Rusini ruega muthenya wa umuthi ni matanya maitwa tini mukirira owega muri arathime ni tabarida ya kimuri sesinia Inoro TV otore tuga ha no tumulikaga maria maraire maria meku na maria meguka haha no turutaga muigwa na mahira leto lako ni Michael Jega muthenya wa umuthi litucereiro ni turenda kwaliria uhoro wa muturire na maisa ma muthuri owetwo Godfrey Gitahi Kariuki uriurangukaine muno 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 ta Gigi Kariuki Gigi asiro mwaka wa 1937 na araiso karahuru kio ni mwadhani mwisho wa mwalisi uravidire niakoreto ukodo kuigethe inye wavoro likuma zirikali ya Jomo Kenyatta na zirikali ya Moi naona liu niakoreto mudhuri ukoreto akiali ya maudu make muno na akimenyekana alakuile senator wakorea Laikipia mwadhani wa rochini roo mwadhe tuina Professor Macharia Munene horo alosine ndi mwa muno gaithia edore dia kimuri ni gike na ukuro di ha hu muthenyo uyu na mudu othe wiroreire tu yamwe mukime ndire tuli dikalirie tuterate na tukoria kumenya muikarero wa muthuri ucio ato muikarero wake e wiki ni bururi uri ukoretwo utarie no ria watarie mahinda macio ari kuo tondu ake muthuri wakio wivata na warugamia ya mwuriri tutigia kumuliri kama nima asanti sana na karibu sana vini watavalira ya kumuli tuina umemerekia mwenzangu uwe to Benjamin Wagari ii Michael karibu muno noge hivye eroleri ya kumuli regi muno eroleri ni gado ni ingigo shamani ya haha tavalari ni ya kumuli ni tavalari ademiendete muno onadele ya itale haha jikaragandimi eroleri nige za tondo neonga gerida ugi na igatuma andu mamenye uria bururi uikaye riu ndikirehane getha tumurike uhoro wa muthuri uyu ni murata wakwa either way ni twaritie ihinda iraya muno nake na ni ukumenya ati history ya bururi uyu kiandikwo ndingiaga kwaria uhoro wa muthuri uyu mwithiri wahuruka uhoro Gigi Kariuki asante sana na Gigi arali muthuri wa mbere wendete kuheana muno ari muthuri urendete kwirutana na kuheana reke tuone andu eri atatu goma koretwo mehakuhi muno nake na agacenjia miturire yao mutigairwe Gigi Kariuki ni aheanite ĩka 48 na agĩteithia harĩ waki wa thukuru ĩno rĩrĩa arĩ mũmbunge wa Laikipia cukuru ĩno nĩwe wamĩambĩrĩirie na rĩu nĩ ndĩrakinyirie ũguo ndĩrenda kũmenya gwĩka tu maũndũ tũrĩa tũngĩsupport gũkinyanĩria rĩu thukuru ĩno ĩrĩ na arutwo makĩria ma 700 mũtigairĩ Gigi nĩ endete gĩthomo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ateithia waki wa thukuru ũcio arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 76 nĩrĩo aheirwo thũmbĩ ya PhD ya mathomo ma ũnyitanĩri wa mabũrũri yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi mũnene wa thukuru ĩno Francis Derito nĩ akeneire gĩĩko gĩkĩ akiuga indo ici nĩ cikũguna arutwo and we thank you the students are also happy they actually happy that he says that the governor has visited them has supported them Gigi akwire muthia-inĩ wa mweri ũcio ũrathirire na agathikwo wa gatano kiumia gĩkĩ muthuri urendete kuheana muno na ni ndirikanaga professor ngithiĩ gwake wabici harĩa charity house na muthuri ũcio mũgathi mũgaikara thĩ na agakũhe ũhoro na mũkarangia muno agakũhe history na nĩ njũĩ we nĩ mũikarangĩte hihi ũkĩmũririkana ũrathirikana Gigi atĩa mũndũ wĩciragia mũno na mũndũ wendete bũrũri na mũndũ ũtarĩ hitho nyingĩ nĩ mũndũ ũrenda kwaria na mũngĩiguithania nake nĩ akũhe ndeto nĩ kũrĩ andũ ũtangĩhe ndeto koguo mwaiguithania rĩ nĩ mũkwaria na nĩ twaragia kaingĩ na ndaigua hau hagwetwo atĩ nĩ akĩnyitĩte PhD nĩ ndirikana akĩambĩrĩria ũhoro ũcio niĩ ndĩrenda gwĩtwo ndagĩtarĩ rĩu no makanjĩke ũrĩa gwĩkagwo nĩgetha agĩtwo kĩ ndagĩtarĩ no ti atĩ kũrĩ andũ mathiaga na handũ hau ũguo akaigĩrwo gakobia na ndagĩ ndwekĩte nĩ gũthoma rĩu Gigi athomire o wega kahora erwo ĩka ũũ
areka ona kinegana ngano ono yagweka ehe ndio chini kumutana tara na akiandika business yake ndio ajura agiria shuria nitono ndaki imo du mali arenda kuwa angimu tukiteza ni ya kidogo duba ine ginya yuke ya kubo iyo yake ye kiruona ajira mutara tole wagire ile tunie dagu iko uwa niyele eto dagitari noti ili sita kwa onarari ni mudu ina eto onare sita kwa onara kosas njiti mudu ulti itawi hala saulopo mudu lahe yo dobi todo hiya kena abia nyingia kayana kana hiya kena kiudu kinene kite yadu maka mutabranidu wa kiudu kini mwisho ti mudu ugele yo che hale ya rai njiri ya no jiji ak mudu utaya iguwete yogu wate dagi uria yukule adu mea iguwete ati dagi uria dagi uria ote hivyo wanea kuulia kuwa hewa ziyate na hale yari niyate kuduko uge tuke ili unia kuwa kuwa maudu mamu wei tia kutidoki gia adona mu mbuma yake ate mata alirie na yake maudu tumashuru kwa gimuli hika na wega gwone mudu tuwaedo todamu itani ya kuyazi mwana ni ya kojita hii kinta tuwa huwa mwudu murage itana mwati kini duwa unene do igima kini ahado kona doa ya onamuedogo unene waigira maudu makahigisa maudu makahigisa na no, jijitu amenyanie nake umete unene inyesha hizi umete umenita hizi ya minisa nyidi ya mwui noe mwubunge na alisenita nituwa hini na emo bunge ni makoragwo committee emwe ya defense na foreign affairs na ni makoragwo na nikaicheri makoragwo committee emwe na marae dogo muno mase maniyo kagi marae ya kema adhai kujo na marae ya kema adhai kudu kujo na marae ya kema adhai no makoragwo committee emwe naka hedeo committee ya foreign affairs na defense ni maato itaga ili wa duwala mwagigo maudu maya tuwa hivyo kumea teivya kimea siria haa hevudiyate uhano dame nyana ina jijiwe la tuwa tukasema ni ya kuduku uge hiyo maudu mamu uge ni tuohoro wa utabia dhayo na maudu maja ukana usho kana riyadu tuwa isema ni ya kubu uguo ni tonya sana tunyo na akeke tunyo na kubu uguo wana hige ni tuwa kwa hivyo kuche nwega ugeji radio na utari liyo doyo na togolio mati uke maheda na kwezi na hata aliria kuligana noe witekania na kekano olege noni ya teka ate nioka niya yumelia kule ya togolio igi muno watati megu wea na kwezi ni wanati ugu uge mweta kwa kwa kuji uri ate hako ni ya rona deko utawoshoki akora todumeda buwewe shio niku waga kuihoka jiji ni mudu uwehoke ete ati dagi hitia ee ya kimenyaga na hako niku hitiali niku wajaba kutiyo taitai kukutai na guwewe shio na nikio ageto hado niego dhiji wamu ulia kiubia niwe katia usho ukia hako niku weda utali liyo na tiadoji magi hota jiji ni utali liya unerika dana mulia kitu udutumu wa kwa hini kwari kiyo utakyo na kwari ya goo hini ni waike jita na duu keda utendali ya muno ni mudu wa adu hini juge ugu toguti hadu mutagira atonyani ya nake hii wakari nejoe venye wame merekia waku ona mwe ukako ukolo mwe dogo na ke na maudumasi umothe ni mudu uledete muna ukolo wake alia naki umokania nake hea na uhoro uliohana ugimuli dikana hati yawe murata wako mudhuriyeshi ya todo unge kiedora niko kiwari unino gulio demu wana wake re niko wane mudhuri weite yoshi yake mudhuri ugehota kumenya hali ya revo yaku ili
ago kaho mukari anake na gikuyo kiega no tuge ni muthuri mumandu na mwedi vururi wake na mwedi ruriri akuru hari andu njoi mede thine woturo wakwa medete ruriri wa gikuyo andu ringi hota kuri ungijuria ngugwetere maritwa matatu mana ihenya nigo kugwetera jiji Kariuki ngugwetere muthuri ugwetwo Joseph Kaguthi joke ngugwetere mutigaire JJ Kamolo yes giko kugwetera na ihenya ubwo jiji ni mundu urendete muno uhoro wegie bururi na thayu na onogirora kuri ugwo mwena wa Laikipia ni araragia otogo professor oiga atari naguo ya uhoro wa thayu ona Laikipia igakinya kuheo uhoro wegie thigari so citaga thigari cia muhohio na gikuyu ni service ni service igituka kuheo ni akaite muno akoragia atiriri niki kungitunya kungituika ari atuhakaine nao mena thigari cia muhohio no ithwe tutiri na watu wa kuhithukirwo kuria kurahithukirwo ni ithu turahithukirwo muno ugwo akahota kuaria na urume ucio akahota gukinyiria aria magirire kuoya makinya nigetha ma maheane ugitiri uria wagirire na makinyuki makinya maria makinyukitie ugwo tukiari horo wa thayi wa bururiri ni kuririkana hindi thirikari ya muciarithanio grand coalition kwanege nuno muno agiuka sesheni toro ni ta kwa kimenya nake ndu sesheni ni yoro twabiriria ni gutwa jire kugia na gucemana ngia nake ni kuririkana cigo imwe igutura ithini mwa mutu wako oigiri atiriri ikayebu meshira giatia uhoro wegi thirikari kandu matata ukitu thirikari nike na kiuga na agekira ugo profesa ga ategutenderia kiuga gutire thirikari ya mugoma adoma menyo guo gutire thirikari yake ya mugoma na agekiria hau riu we taure ukinye ukinyo kikikari kingi ya kumenya ni hamu kuma ugo thini wa bai wa bururi na kwenda ruriri ni ukuona ati ona uhoro wegi maafitha borithi na gwaka kambi cia birithi riria arari mutongoria wa Laikipia ni akite kambi nyingi muno iria ona imwe itari na maafitha borithi maafitha borithi ugwo ni no ndimuririkana na ciugo no ritu ati ni muthuri witio muthuri ukuhota kwinyihia muthuri ito ni muthuri ukire na indo ciake ni aribite tondu tugigithoma thukuru twathoma uhoro wake na ndangigukorwo waikarite oguo ategũthukumira ni mundu aine na indo ciake no mucemanitie mukiari uguo na mukinywa gacai ndungitua ati ena indo ito kuri andu mungigicemania nake waikara uguo no uyo uroya gikombe yaku uria kota umagarangite woya gikombe kiu ati kota cirangite ndu gikombe gikikio yagwo na njireno jiji Kariuki muthuri ucio ne muikare hau mwarie na muterete na ni egukuhe ihinda ndegukuthika ni egukuhe ihinda muthikanirie na ni arendete muno jega uwa mbe ujithi akwike itutige kugutara reke itweke maundu ono ngirora riria aho ngagwo thutha wa kuheo thumbi ya doctorate ri ni augirie akiuga atiriri ndeka uguo i nguciririe na ari mbe ujithi ndimere atiriri hatiri undu utangihotekeka undu uyu no wikike ungikorwo we ni wirutire no keheana no keira no hote itikira gutonya kuona ti utuika kindu gwitagwo kiguta history ya bururi uyu ikiandikwo professor muthuri ti jiji ni muthuri urutite wira na thirikari ya mzee Jomo Kenyatta akorwo thirikari ni ya Moi na riu akorwo ati ona ni akinya ikinya ringi ona thirikari ino iri okuo ari ona maundu mangi areka na muno muno undu wegie security muthuri uyu ni ari kumore yake ni minister tukimurora kiu thiinie ni atia tungiuga tuthomete tungithoma kuma hariwe history ino ikiandikwo ndu yu hida independence aitwika assistant minister wa miguda ajerire hindi iyo biure na Jomori mamutwite wenewe kahii kao tegera hau ithire kiona tondu akiri o munini hari athuri ari kahii ndathuire uhoro ucio ndathuire gutuo kahii agatengera thiĩ kuna ikona na ageka akenete muno nikio ringi ona kaigu ukirwo ati
mweno mweno adwa mweno shwara ikipia kiri ya chiu mamu we mweno ni udu wa ule ama taithirie kwa negota uyo gumu wewe iku tuwogu ati jiji hedu yari kwa negota ni ata hithirie adwa jimono ona utio kare assistant dakele full minister nalea kuhu ulimu osho ni umuwe e minister wa internal security togu ulimu mewe kati uwe kione kati kuina maudu maroka na hedio kile doko menyelogu kwa inake na madhi na mama aduwa makeda kuwea vikari na jire tagere ile jirewe tagere na keona emu wakine mulo higo ya ita tu iyo na tuwa liyo roshi ya kia iyo ni yadhi oke mtiva neke higo talie utalie ushe ni horota ya wali kirawela todo vii kwa ni kura kure dutae kikirawela hini uduwa miga niriro no hedi wa kilikuni ya una Benjamin ya kiliri ya kuweta eku yaru ni horo wa bolivi na nungu kutudu mwenye horo wana kuhuli ya shifta duwa mjiwa itaela tuwaneba kile oho tuwela kile wa maudu maya na transition hii hiyo ya berere transition kuma kwe jomo ninyo kwe mwoi yale hau transition hiyo transition hino hii hii diyo niyo makiru wame hiyo horoshu na niyokulika transition yale very smooth yale very yale jaga na aduwa the maro wako hii nikuwe kiwule kwa gire hile uwe jijia kile ha hiyo niyo utuwa na agumwe atinia teivirie kwe wikatia ukurani wa adhani kuma kwe jomo ginye kwe moi na mayetide kano ugo hii mario hamwe kuna kwe hede kwa watu wikagati mwudu wetuwa jiji na moi na tanijenu mugane nagema chotika nala onatukiro la abisa hau netura ona abisa na kuna mwune kameke eduke mwe mehamwe mwe wase jirie hede ya ite tu hede uzoshio wanoro wa ite tu rufiro wade koega na uika la agaruko uika aga nukwe mauduma ige matamanya kama madhili yate kwenye dagele chego tuli horoshi diabe ya kogia shuri ya ditu kwa kakona hivi yate diuko mende ni muna yetu ya commission ya jojo kuliene yate ya ruki ya mauduma ige munu ule natoko wala ya haubere hivu kuwa kivoma kwe maudure ukuira utaya kumenyaga utaya kwechira kia todo hiyo orona hivu kutare ukuirona alegele lea ukuira uvuo noku wataka tine ukura mauduma ige maige maeke hati ya maege mauduma uvuo kuhu commission ya jojo li noho ya ukuira kuhiru kie mwanoro tiro wade kuwaela juwe jiji mkiri yake illusion of power na tuwaoto mwisho wakari ya gado mwotu weka niyo mwa dhuli yale ya maa na koro ituru wa ine waadekete maoni maake na ulea kiruta awea higo shi ya zaku kiyari kwa kwe maudu maa matau magira wega Ma kano oge makaba gole ya liye kuwade kuo nori karema ima nato mashi ugu na ige mabiyaga matatigete uhoro wao kano magatila mudu ya kiate kuko shu nido mulitu na ki tuwa shweki niburu yue wadhe yali buru yu wa kenya wina vina na ni hodori ya tireni tuina adu moe kihumo na kiabiliri ya kiaburu yoyo adu ma moe ate medhigi ya kiritu watea na nito igwa kia habu no mudogo ito biwot no osio ni ala hurokile mudogo ito kanyotu ni ala hurokile ukona ate kwena maudu ma
magerigo no kuro madikito taru tohoro tosio toralia wa ku ya 1982 aduo the matu ide mesira geria go kuira go gagwathire gagwathire no ndigwa mundu umaga kauga ati hihi twalikuo no ndigwa gwathiete ka bitoki ni handu turiro ni history ya bururi uyo e tugiaga kuya makinya maria magereere ri na kuiheana ndui ona kuandika ati ati ni kaundu kahuthona professor ni agukwira ni wirutire akoro ni uradika maundu makure ndui hindi otogu professor uga uriandika magucambia ugwo ni he kubatara mundu ungi ajie kuria ciuria na hani ho jugaga uhoro wa university shito university shito tondu ni cio cina utonga mwingi wandu mangihota kurikira na gwetha uhoro kumatho uhoro ta uria uhana tondu andu acio mari moi uria gwathire ri tutikoretwo na mutugo culture mutugo wa kuyaria wiheanite utare utegwitigeria tutikoretwo na mutugo ucio uguo guoya ucio ri niguo giragia twagikuona ma uria ihana ungirora tari ni tukugweta guhura ibuku ya nyachae tukugwa atiri mundu tanie na andu aria angi mathomaga magicaria kindu kingiri ukaigua ta ibuku riu no tigiaru ndetina gukinya hau ukwenda gu na ni tondu wetu maundu uramenya ari ukaigua atiri atakiugire haha ukaigua atiri o rimwe ukariki ukaigua ndarikitie wega no professor ni gutwite ati ungithoma wi na meciria tau nduri no ndungi uri ukucaragia we ni guthoma guthomaga ni ukuigua uguni uguo ri athuri aria mari guku ri bururi ni na ni ngoretwo ngigona hede dekra tabarira ya githomo twekire miaka mugwanja uhoro wa githomo in fact ma mugaruku maria marone ko uhoro wa githomo ni no njuge ni tunyitete itumi tainoro fm so ni twekire miaka mugwanja tukiuragia tukionania ciuri uhoro wa githomo gituri ni kiratuteithia githomo gituri kagituraga 1963 hari ariri andu mathomithagio na ari moe mawira mathungu aya mareka atia tondu muthungu ndenda guthomithia tuhane take endaga tuture turi ngombo uguo riria twagire na mweke wa guthomithio twathomithirio mawira twathomithirio githomo gia gututeithia kuona mawira tiguthondeka mawira ona umuthi uyu andu aria moroima thiini wa thukuru citu na professor ya ana akiri okuo mundu aroka na failo ya gukwalifai gwake thomete haha arenda ki arenda wira jenga ina ni ucemanagia na andu aingi kundu njaririe wira ndari na meciria makuga atiriri githomo giki giakwa ndina kio ri ni atia ingika njike kaundu thundure kaundu gekuhe wira na hote guthondeka mawira uguo ri ni tukwendwo na tugathiririe muthuri toyo watutiga ni muthuri gutura tikite thini wa history ya bururi uyu kwa ihinda iratu ra tuthomaga uhoro wa Isiraeli ni gutura ririkanagwo ati athuri agikiro giake na to gikiro giake nginyo na mundu na professor ni gutura ni gutaria wa kiria tugatiri nginyo na mundu munini ndu kuro na kaundu ngienda kugani no wandike jugaga atiriri ni artists kana mundu wina undu owothe angienda kuga kuria western world ri angienda kuga undu ri auga kuhitukira ibuku akoro ni mwandiki akoiga kuhira ibuku kana akoiga kuhitukira atiko akoro ni muini ri akaheana ndumirio kugana na uini akoro ni mucongi akaenda kugandira gucoga uhoro wa Isiraeli agacoga akoro ni mucoria gekaguo uguo no nginyagia to cultivate culture turimire na twambiririe mutugo waku moho ari hanini tondu ugitwikaga saying ya tengui ngoro ningi ndohota kumihuru ni mukugiata wambiririo ro haria andu magena mutugo mundu wina kaundu agahota gutwandikira nigetha aria maroka ri makahota gutaukwo ni undu ucio no edi nigetha history ino tumitaukwo wega na tumimenye wega na muthuri toyo ugwitwo GG kindu giki atutira university shito chiru tire mundu tondu tikawira kanini guthie kuhangira ungenda gucari horo ri waku ya guku tikawira kanini ona no kungethera ithukeni ingi muno na mundu kuigua tire uno uracaria maundu macio he mundu ngiwa tire we professor tondu niki ukwendaga the ngia yoguo ngati uredi ngati ucio ngi urenda ibu ni tukwenda university shito shigie ihote guteithia arutwo aitu kana ona arutani aria mari kuu kuhota gukinyira matari na guoya wacoka wakinyira wandike
na mudo akiandika professor ni andikite ndungikiandika we wika uge ni waiganira no nginyagia urie jenga nona handu haha wona manuscript yakwa yaikaratia nigetha mukarungano gatiriri hahora uga hari gikombe gitiri gikombe yari girathi yari na kanyamui niho nikio gitumite gia tumire professor Saitoti akure na Monica Rusini Ruega, hii tutaaridie kana gidhomo ni kia jetie kana gikuwa jia dha sigana na niatia gugia tereiro Nekadho muno Mike Jenga togo watariria wega ni atumira redi wa Inoro TV Teredhenu wakani dha wa St. Andrews PCA hukumwena wa Nairobi Kuria igogona dia kuririka na muturire wa Senator wale kipia Gigi Kariuki Rita nyeto kukorori kia bereria isha ikuhe kwa bereria zenya sharushine Na mudugu ito Mike Jenga torero na niate adu no mara bereria kana no mara di nabere na wekini ya dini wakani doyo Na nigeza makoro magikogo ira muturire wa mudu marauga Darari muteti oro uo na alari muteti urakura uo akirubo ya miturire ya a Kenya Na muno muno makiria aikari ale kipia kuria atu gatete kwa ihi dairaya Ukirika na te Mike Jenga abiririo kana Gigi Kariuki abiririo uteti wake kuri mwaka wa girimu magana keda mamiro gwetada tuna idato akoreto alitugata dhili wa dhirikari shio de inya ili atukoreto nashio nagakoro akirimudu uraririka no muno mwenoshe wale kipia nudu wa gukuruo akiru iradu kuheo miguda na kumatidiri ya gukuruo makiheo miguda dhili wa mtu rile wake turina mudu tugeda gukuro tukiana nilia nake mana koro magi karania kwa hii dairaya na makiara nilia kwa hii dairaya ni mwadeki o taidwe na kogo ni amoe anaragia nake maitamaigi muno na ni professor Guge Wajeroge uriokura wakiruta wera deni wa Inoro FM na ni akoreto hii noa tuhe muno makiri iguro regia muturire wa Gigi Kariuki karibu sana professor hii weo gikoro kiririka na Gigi Kariuki na maudu mariko regia muno makiri ya Gigi Kariuki ni dimuwe miakame igimuno dhino wa mwe wako ni dimuwe ona ili nama idhama kwa miakame igimuno kuma orelea fururi wa hirowe yadhi 1963 matukuma shio tole kekuhewe yadhi guguru wa dhirikari ya Jomo Kenyatta atu ikile minister wa lands and settlement nani ya rutilewe na muna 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 wawo togori ya fururi yu kihida ini kiu nigu meguda ya imaga moko ini maado ugo kiro moko ini maado a Kenya nilutushu are part and parcel yo garuruku wa muadha nire no garuruku wa teri na mubaya nire wa idhaka zeina wa fururi wa Kenya zudoshu nesho kire agitweka minister wa internal security rubu wa president Moi na agikara vini wa ministry hida ilaya muno na kemenye kana muno fururi arimudo munene na wena ministry imwe ya iria she are very very powerful ararimudo mwedi uthoma muno na zeino wame ya kaya ukuru wake nitaguo tama kana wedo waguthoma ora igihire muno muno zeino wake ewame ya kame igi muno alasho kashukuru arathoma aleta research na raheo degree ya PhD na university ya Nairobi ni alatigiri ya dekabuku itago illusions of power ni alashiragia muno muno makiri uhoro wa bururi uyu na kitu kimwe joe kiramu giyaga muno ni uhoro wa ukabira na bara shia ukabira na kile kiramu tangaga na kikamurakaria ni ati dhirikari etiketi ati dhirikari yale na hinya no hoti wako ni na bara ishio no iti ya dhiraga bara ishio shia nene heire muno wake la ikipia
na njana dhigwa kia kadwa raraonde dhino wala ikipia west toko na maitho maruri na matigari mama udumorumu na maria meke kire higwa ya bara jujia ukavira wakora berira nyingi muno imerera iro ni mahuti wakora kundu kwari magajo andu ni morire magitiga migunda yao ugathii kungi ugakora andu a ruririrwo na makirithia migunda ya andu matunyirwo migunda na ugagikora itura riu riothe rihano ihoru na kahinda-ini kau ni ageririe muno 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 guthaitha agikuyu aria morire thiini wa Laikipia macoke Laikipia maikarire migunda yao nigetha ndikanore na nigetha itige ikuhana ta itari nene hindi iria ari minister wa lands and settlement miaka-ini ya 60s hindi iria macamba na ithaka ciana yagwo andu airu ni aoganaicire kana ni arutire wira wa gucokaniriria andu a Laikipia na generally agikuyu haria andu maruma akigeria kumonia bata wa kugura migunda na hindi iyo gutiari no uhoro wa kuheo migunda thirikari ya Jomo Kenyatta ndiari na polisi ya kuheana migunda na migunda ndiheanagwo oro uguo na jiji ari part and parcel of that policy aoganaicire andu kwa ngiri nyingi muno makigura migunda thiini wa Laikipia mahana ta cooperative societies umuthi uyu ungithiururuka Laikipia west ni ukumaka ni undu wa uingi wa andu aria atigire matuika settled thiini wa migunda yao hindi iria mbara cia ukabira iracokire iroka ni athiururukaga thiini wa Laikipia na akona uria andu acio aingi maranyarirwo makiingatagwo ona ni anjiraga ni mwaka anjira ati ika hihi ndahitirie ni kuheithia andu aya ithaka ika hihi ndahitirie ni gucokaniriria andu kwa uingi uguo ni kumarehe guku ni getha magie na ithaka ni kii giki ni arari mundu disturbed muno ni undu wa uhoro wa IDPs na ni nguririkana ithuĩ ta Inooro hindi imwe ni twambiriirie kuria atongoria ona andu aria mena hinya thiini wa bururi uyu merutire maheane migunda nigetha andu a IDPs aria maingatirwo kuma Rift Valley kumagia mwaka wa 1992 mone uturo mundu umwe wa anene a bururi uyu in fact the only one munene wa gikiro giake uria warutire mugunda akihe IDPs no jiji Profesa hihi mwaka-ini wa 1983 ni turona akiurwo ni giti giake kia MP wa Laikipia thutha wa mutongoria aria wari kuo hindi iyo Moi gwitia githurano kia hinahi ni kuga jiji ndari mundu tungiuga ungiahakagwo macoro ni mundu kana hihi wakurumirira mutongoria o uguo na utumumu niguo kireke undu mwaka-ini wa 1983 guku Kenya President Moi akiuga kuri na andu maramukunyanira na marenda kuoya thirikari yake na gugituthuka debate yari mwaki muno etagwo debate ya msaliti kana traitor kana mukunyaniri wa thirikari ya Moi ihinda-ini kiu ni kwagiire na kindu kiria gitagwo na githungu witch hunt na thiini wa kihuhukanio kiu niho jiji akinyire handu akiigua nie ndingithie na mbere na guikarania na thirikari ino na akiona thirikari iyo ndiramwenda na ndiramuhe gitio thirikari iyo ikimuingata KANU thirikari iyo ikimikiwa ati ndeguthurwo ringi gucoka mbunge na kumagia mwaka ucio wa 1983 tondu nikwagiire na election nene muno na ndathurirwo agicoka mucii nĩ arahurũkire ihinda iraya mũno ta mĩaka mĩrongo ĩrĩ mĩaka kwĩ mĩrongo ĩrĩ kumagia 83 to the year 2013 atarĩ arĩ nja ya ciaca kĩhinda kĩu akirĩte kĩ ararutaga wĩra wake wa biacara na wĩra wa ũrĩmi na wĩra wa gũkĩaria na wananchi ararĩ mũgĩkũyũ karĩ ng'ara
ndi arara gie muno na gikuyu na thuri agikuyu na gwika maundu mothe mari mekagwo ni athuri akiunduire kia ugikuyu na kuri mwaka-ini wa kindu ta 2013 auguo ni areciririe gucoka uteti-ini narugamora uguo no guthura athuri ruratuika senator ni turamuragia ciuria ciuria arathie na mbere thiini wa senate na ara ni mundu ui kwaria muno ugo professor no tuge hihi Kenya twita bururi na aikari anaikiga ni morirwo ni mundu iratu ciake citegukorwo ikiiganira mundu ungi ndigwiciria kuri andu aingi mamuhana matigarite me muoyo thiini wa Kenya tondu mundu uyu ambaniriirie na bururi uyu riria twaheirwo wiathi na ni mwira wa bururi uyu ukigaruruka kuma riria wari bururi wa ukoroni waikariirwo ni mukoroni muthungu nginyagia umuthi na gutiri undu ateyoneire gutiri o ta uria woiga gutiri thirikari o na imwe ya iria inya ikoretwo thiini wa Kenya atakorirwo thiini wayo ni akiuwi maundu maingi muno na ni onete ugaruruku uria wikikite thiini wa bururi uyu ni akoretwo na andu ni oi nduriri cia bururi in fact jiji arahanaga ta library ya information ya history ya bururi uyu ugirenje kumenya bururi uyu no umenye uria andu monete kana monetio na umuri ciuria ciigie thirikari ino yahanaga atia ino yahanaga atia ino yahanaga atia gutiri mundu ungigira hotire gukuhe uhoro wa bururi uyu wega ta jiji mundu wa bata muno muno tungiita library ya information kana encyclopedia ya Kenya ni arikia gutweherera Asante sana mwiroreri wa Inoro TV ucio ni Professor Ngugi wa Njoroge ni umwe wa atangathi a Inoro FM na ni akoretwo akimenyana na Jiji Kariuki kwa ihinda iraya muno toguo waigua agitariria Jiji ni mundu urendete githomo Mike Njengo kiririkana ati Jiji ni erega kuheo degree ya PhD mwaka-ini wa girigire na ikumi na ithano na gikorwo agitika niwe murutwo uria mukuru muno kwana gukanamukira digiri iyo ya PhD kuma university ya Nairobi na aikari a Laikipia na Kenya othe magetikaniria ati iratu iria atiga citikuo na mundu ungi ungiiganiria maguru make iratu-ini icio Mike Njenga gucokia kuri we ni tugukorwo tugithie na mbere na gukumenyithia uria igongona riri rigukorwo rigithie na mbere ria kuririkana muturire wa Jiji Kariuki Mike kago nige muno Monica na wira mwega kou ni tugukorwo tukinyitanira nawe turehere tabarira ya imwe kwemwe kuma korea St. Andrews korea kwina kiririkano kana kurathie na mbere na kiririkano kia Jiji Kariuki asanti sana na profesa nowaigua undu umwe prof auga ati Jiji arari encyclopedia ya bururi uyu history ya bururi uyu na riu kia kinene ni atiriri ati ahuruka na history iyo yothe na tiwe wiki uria kiu nikio kia kinene kinene tondu e maundu maingi muno oi megie mbunge uria irutaga wira megie thirikari uria irutaga wira megie miikarire ya andu na kuguo ri ndahitetie kumwita encyclopedia ya maundu maingi ye ma bururi na tondu nigwete kugweta athuri aya na atumia tondu meho ningi ni maganu mangi uhoro na matigathukie ndio ata kwa mundu uhoro utuike ni waita ukionuria nimendaa muno kulingana na mathomete huko kidogo nimeendaa muno andu mangihuka mamaheke uhoro tondu hata kuheana uhoro uthukia tondu wahea andu matari na ugima kwi maundu mamwe ti atĩ matũre me mahithe no nimeendaga ugima na mundu utarĩ mũgima kũheo rohoro ũmwe-rĩ eguthiĩ ĩgũthũkia na kũu ũguo akĩũtaarĩria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩu Jiji arakĩrĩ ũmwe wa andũ acio na nĩ mũkoretwo mwĩ nake ũguo nĩ ũkĩũĩ na Benjamin nĩ ũkoretwo nake ũkona wamwe kahinda mwacemania tondũ nĩ arakwĩhoka we
tidogeka kiyo dobi tagiri ile ni ukuhe na ni kweli uwole ni encyclopedia ama odu maige ya meka uye doi mwaje ili ya tewele tuanagi horo wa ugumania kia zaini wadhiri kaalile he kagui uwa ni kagui kagui kani nigina nao kaile ni kunia na kagui kawira wako ni kuulia shiulia uwa ni odita wanaika na miaka ikumire nuhu hakuulio ke nuhu hakuulio kuulia shiulia nikobe higiasha haire mwagi diya hadu tulea tatu uvuo kwa hili mukawa weta wona ya wajenga na nikobe higiasha yao kena hiyo ke siligi mnogo tano nuhuagi tuulia ke sai sai kobe hila tunaituwa nyua na wake neo kali viti na watu wala livi itina ya mukiru na shoke liyo bia ya kikoni noega ya kile imbuta atara noe kubege ya shahi livi liya wana ya nale wakura ya kubege ya shahi shirigi marame ya leo oge kobe iyo ya kobe ni mara maa yana matada tu matada tu hei mwudu wakulia nimati ya mukira noone hawa kaka uikau kuna ya kubege ya shahi haa mtu ni muka awo shiu umami rogo tano kana umami rogo tano higweo wazi yate yake yatuwe kane shiriki mga na meri bele hede wa maki uliaki uliaki unawo kone wa kone wa deiro we noka wika ukwa lewa kareoha kareoha karumage yoka horo oka horo oka hora nikio legi yoka iwe mudu wale hadu wanene nianga uka na hai tuone hai mwono shoki ya kiunia ya kabui kwa hiyo ha ni kwa hiyo eda kugate mudu wekewela na duweke dukatoni mwadu mwagu manyo isi ya niyoko niyoko yeheria toro hede mwono uwekate na ukaubuka kagui nwa kakoli na haki uyani uga shoki yate uwane kugawe bedago na hanini ukuruhana yodono wahugu mania wahugu mania ate akoragi yoshiulia na mwono ushoki kuda wawu kile wawali ya au shokelia direct tonu nake take na ufi ukiyoshio wakona ukogu ni mudu weketete wekidewete na nikio legi ugiwa ati nimedaga mudu mekuali ya ai kwa tudu mudu wekota iye ni kwe hii gura goro na hii gura goro imu wake alia naka iguwa wega na iguwa wega li wede uji ya maisha makina uwe weketete na kone ya iguwa ati hadu agi vye na nyitu na jire agi vye niko hede wata wechuga niku niko hene ure hene wigwe niwe hiki ya mwaki ni todu adora mara uzikili matia kwa dawega kana mara hata ukodo uge mara hata ukodo uge na todu adora mateda gira adora agi wega niya igiri niko utuika ke kona adu makeho uga wana meyaliyo niko na wege kwa wana vika hiyo dituika niko na maroko kuna hino shalikali wisho na mwaka na nikio radio na mimei sama kihiti vio mego hati hati kwa vio vyote vyote tuheka hati ya hati kwa vio vyote vile kaya no horo na nitoe makere kia kuhu oguo hitha alimu ni kumanyiki uka huu kia nagu kwenu wadu na uhoro kia nukila gado guwe na utiyeno kwa kuna guwe na nikio radio na kwenu maado ya tuwele umakuru tohoro akaivisito nashuna akaivisa dokime chweza siya vilikari siya gilu neko higuruo tuwe ilia nyingi tishiyoze dudurami ya kami rogo ya tatu na kudukumi ni mirogo ya tano maudumau matene matene kagima uwa niyo du hii mudule ya wale hore hini ya ukura gilita kudukugi kala hii ni ukura waliga ni hile noti kuwa shi dokume shi higura kwa na miaka zate kule shi kala yona igana kuligana na niki ikagu ulio igatuweka eno miaka higuruo miaka igana ikoro ya kate yadhira
kana rugo ngo nita wagare wagitiga documents ya kitu no utesha kuri wakiwa riya gari dina kuri guthiago na diashoka ikabe kamera ngo 5 mosoka mo ndu hedo no muhigure yige ate ni ugo ne guthiaga no kubagagwo na no ukoro ni kwagireire twire atongorie itu yera mena documents ya wa gutaithiriria ndu aya ino kumataithia uhuru ari na haya NDC mwenye ogi arera ndu ashini uri mwabiririe kuanga no cia ndu ya togoria na ndu ari mwabiririe kuya muno mundu wa wana kuruhana na kina defense na foreign affairs mwabiririe kuya na ira challenge jira kubu na ugithia gogo na kuna meku ya no mudu akihana ngarushi yake no na ichi ile itika na uburu ya kaiga no itikite ya itaitikite ye ni gatha ngikora he mudu ku ugute muri nda ite mu mu aya ke dada ga iwe uri na ni gwika kodu ku mudu to mashugo to be dadi ite gure dadi na ku Boston na mudu mu da manyire ri maratoni ma Martin Luther King na ma John Kennedy na kile deza ku uri mnoti ule ya mara kana ku tore ma hutagi Afrika hauna hau kuona ma ule ya kiano na boya na Martin Luther King maade kana gira marua mwati ya kurathi ya tena kuni ya tatugeka meru masho meha mehau mwako na hei na kwa li kada ishi hali ya kwa John Kennedy na kia wako wakwe na ke unakuwa kwe na mauduta mashu ya masho meha ke hivyo kuma hei ya meha kekaga na watu kaya matikana higolo ginya hei dena kinya higona umudu wa uzi ya kubu wakura hei na kwa li kwa li umaruta maha ubi kano wadhi ya library egi ta Howard University hei rathi ya tena rathi ya kukikora documents ya kiria siya Kenya African Union kau 1940s sikiwa ime ati horoi na guu woka ati ya huku si huku si huku gigeta mudhuri ya mwanake na ya kendo kila wake kwa hibiyo naje ni Kenya ata watu ili yetuwe kage ugu ati ule muwade kamuwa ugu wa muashira kugihavu kanali alata anile ya umu mera gyore muleka nigo mareka nigeza maakoro makimenya hii mugika igiruo muno ori ni muko onadu wa wukate wakuga wakuga kumutaidhi na kina kinyo na nivetu kwa weke kile 1952 ajumumanyi ito ori niya mwoki ya utetera aduaya niti alata asyoruma nake alata asyo maari nakuwe la mera wukurazi kurazi kurazi makio nitu itika utohenye nitu kwa udokumenta isyo nui isyo kamiru yu hadu hamwe na nigeza mudu wote wina maudu wina dokumenta ugeza kujiruwa wega kutoko yu kujiruwa wega ikaigo hadu wega nigeza aduwa makatu kwa uwea nitole wakari ya kugari ima aduwa university mwamu kamudu aji hau agikuwe na wedoi hivi akona na honi gire uriate hile wakari hihi izwe tutolita adiki amo horori heha adu tulagi zitu kataikinya tuwakolo ni tulalo leledia mesiri ya maitumwe nomwe tukale buginye neguso kia ono vuluri toyo tahida kalele mkoni adu vuluri ume tahana mudanya muna kukihanika na wongu nguwa waikalide tuwakolo na izwe diwe siri ya netula tengela ugodho omidi ya na kuoni adu vuluri uhari ya ume te tuena zino mwe na bera jukusho kariya kiori yego dawesho kariya professor maharele hajiji na kuwaga wetukani na ugumania matukuma shionete dame nile jijire bige kuira bodyguard yake no ona galire razi yaga na yoenze di kinya ona le mwe tuwa mshemaniti nake muka waini ule wake ule kuri ya mwena wanya hururu Thompson 4 haria tuliri dugyo na ena sio no dogyo na bodyguard yake niki todai no shuke na dari kidware tigira todari hado ahithanetie akuhithanetie tondu
mudo hithanetie nitugothondekaga wira twathondeka wira handu ha tukuria wira witu nawe ndakuiya ugo we naruo ugo ni uranjetha no nginya ngorwo na mudo wa wika atia wakunangira thengia yoguo ri ngorwo nie he maundu jikite itangienda mamenyeke na uyo kumenyari ndakae kuguiriria ugo ungumania na thamiri cia mundu heri dali ha gikwira uhoro wa guko riria twakuraga rucine no horo cio cio kwa wayo la social media wegi babu tabata wari ndaguraga tabiri ya munduri ithiage kimwiraga hatire ganja wewe muichi to ni uyete bururi to ni uyete kina uguo gaikaraga wegita wegitire wegitire okay ukageria kwigitira tondu handu wegitirite tondu ndeto icio togo professor uga nika ubuka joke kiurine giaku nguge andikia muhoro a bururi uyu ri nituge thengia gukorwo tukirwa ati nyumba citu cia mohoro ni vibrant ni koragwo ciumanirite ni ciikaga maundu maingi he handu hamwe twaterire makinya na twaterire makinya o ungumania-ini ndathiĩ gũtuĩria ũhoro wa professor handũ ha gũthiĩ gũtuĩria ndĩramba kũmwĩra nĩ wamenya nĩ ndĩragũtuĩria ũndũ ndĩragũtuĩria na document ĩrĩa ndĩrakorire na gũkũ America nĩhiũ ũraigĩrĩra cigana ndĩrĩtwo ngĩgwa mũkerenywa mũkerenywa nĩkĩ ũraigĩrĩra ũngĩrora thĩinĩ wa na nĩguo ndĩraugĩte ngauga haha ngauga atĩrĩrĩ twekĩrirwo guoya atĩ ũũ atĩ nyũmba itũ ta ceceni ya Kĩmũrĩ ũmũthĩ ũyũ tũtingiuga tũranyita Uhuru Muigai wa Kenyatta mbaru tũtingiuga tũranyita Raila mbaru tondũ nĩ ũũru waria mũndũ mũno rĩ ta professor wĩikarĩte arorete maũndũ kũrĩa maumĩte rĩ agakwĩra atĩrĩrĩ tũtikinyĩte handũ arĩkũ no ona arĩa makinyire rĩ matioĩ nĩ magakinya thiĩ gwĩkinyia mekire atĩa tondũ ona maithe maitũ matangĩonire bata wa gũtinda ũkĩheo mũgorogoro na mbeca atĩ nĩ mũcara ũrarĩhwo mauge nĩ twaigania rĩu tũrenda mũgũnda witũ rĩ mangĩagire gũkinya hau rĩ tũngĩtũraga tũtarĩ na wĩyathi ũyũ tũrarĩra ũguo ithuĩ ta andĩki a mohoro rĩ nĩ tũkũbatara twanjie gũkorwo tuoe ũigĩrĩrĩki witũ wa gũ set agendas na ndũngĩ set agendas ũikarĩte thĩ nĩ ũmathĩ ũhoro ũke na ũhoro waigĩrĩra metha-inĩ nginya mwene akoiga atĩrĩ ona atekoragwo atĩrĩ ũyũ atuĩrie nginya kau noĩ akaigua ruo rĩu gakũrekereria tondũ ma ĩngĩkorwo ũmĩrũgamĩtie ũrĩa yagĩrĩire ĩma ũtamĩhakĩte karangi atĩ nĩgetha yagagĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthingitha nayo nĩ egũkeria gũkũra hauti maĩ no onake nĩ arauga nĩ ma ũguo ona mwarĩrie wake nĩ agĩkũkararia nĩ araigua nĩ ma tarora rĩu nyũmba cia mohoro cia Amerika na Ngeretha he nyamũ ĩhetwo gĩtĩo mũno ya nyũmba ya mohoro ĩtagwo editorio ĩngĩandĩkwo ĩyo atĩ nĩ ũgũtai mauga nĩ mara support Barack Obama matinaugĩra gastori kehana mauga thĩinĩ wa editorio no gũkũ gwitũ editorio itũ rĩ nĩ yagire ũigĩrĩrĩki ona ndĩmenyekaga ona ndĩririkana niĩ ngĩririkana mĩaka ya 80s na 90s rĩ noguo ndaiguaga rĩmwe tũgĩcambua ũkaigua nĩ ũrarora editorio ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ũhĩtũkagĩra tondũ nĩkĩ nĩ mugĩre witũ tũrauga twegemeire mwena mũna tũtireuga tũrũgamĩte na bũrũri nĩkĩo tũraga gũ set agendas nĩkĩo tũraga gũkorwo tũgĩtuĩria ũhoro wa mũthuri ũyũ watũtiga ũgwĩtwo GG tũtuĩrie tũrongoreirie atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩruta mũtũrĩre-inĩ wake tũngĩruta na rĩrĩ na kwĩnyihia na gũtungata wĩrutĩire ta rĩu thĩinĩ wa gĩkũyũ gitũ nĩ tugaga ndungata ya kĩama ndungata ya kĩama ndĩrĩhagwo na ndungata ya kĩama ti ya kwĩonania na gwĩtũgĩria nĩ ũtũgĩrio ti wĩtũgĩrie nĩ ũtũgĩrio no rĩu ithuĩ ona arĩa na nĩ wĩkĩte ũhoro wa investigation nĩ wĩkĩte maũndũ macio wee twathiĩ gũthuthuria tũtithuthuragia tũrĩkĩtie tũthiaga na ũtingiaru na tũkagĩa na meciria mangĩ marĩa twekĩrirwo na nĩ njugaga bũrũri ũyũ tũngĩteithĩka angĩkorwo nĩ tũkũhota kũbundithia ciana citũ kuma oro harĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mathomo onio atĩrĩrĩ ungumania nĩ mũũru agĩkũra akorwo nĩ mũũru no thaa ici wangarĩ thaa ici ingĩheo tenda ya wĩra na ndinaheo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndingĩhota kũruta wĩra ũcio ngũka gũkwĩhe we no ngĩũka gũkwĩhe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ti ya mbeca icio ũreciria na akorwo nĩ ya mbeca icio ũreciria rĩ ici ingĩ ciaigua rũtigana cio ici nĩ ciaku ici nĩ cio tũtaiguanĩra ũguo ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ aingĩ percentage nene kana ĩkorwo ĩtarĩ nene ĩkorwo nĩ kuonekana yonekaga ĩtorwo korwo nĩ andũ aingĩ tũngĩkĩrĩa tongu ithuothe ũtũngua na ihenya
nituko batara tushejie mwishiririe bitu wa muonere wa maundu waku hebu rigitiyo na gwitia ithwe nigetha tuhote gukinyuke kinyari bengi na ciana icio ndiruga ciambiririo hari yari ungirora mwana wa Palestine na mwana wa Israeli ri akuraga oi uria ni thu ye agikura ugwo ona nereigwa agitembea ugwo ku kwa uria ni thu ona mwana ona mwana wa Palestine mwana wa Palestine agirega agetia erago ni gugwitira mu Israeli gugwitira mu Israeli ugundo nje tukorona culture twahiro ni mundu gwitwa ya ku Israeli twahiro ni mundu gwitwa tuta toni agithiete ku muragu atri wete kie notike wete kie muno professor tuka wete kie muno oi na wana ku wete kie muno ore what will you do ni okinyuke kinyari ngiria kwenda kumenya makiria wanyita ugwo ni kuga ithwe ta journalist Niki nyege sote kato kukwete oruwa university Turu tirekuru tawira Tu te tawira witu Tu te kura mushara Na tu te kura besha Besha ni kido tu hodu za mudheri Neguwa motu ya jira oruwa Eta wako herezo lego mabibiri Nituhu mudheri Mwore uri Ogino natari wadwa shio mahuru kete zini wafuru yoye uri Tiedu me agetie Ogino la Nicholas Biwot De agetie Ogino la mudu getoja nukaisiri De agetie ya reno agetiri wako igana Ogino la mudu litoyo De agetie No ido ishio uri tishia gukumio na kugoshwo na gutugirio ni indo cia guteithia kwagirithia muturire waku guku hatiri kindu kingi na niguri kana ciwo cia muthuri ugwitwo kirubi akiuga atiriri ono ngito ngari ndungikira iratu igiri ono ngito nga ndungitwara ngari igiri ati no neno no mwithikire nyona ndungitwaro ndo ndo ni kirubi yajagira hanga yadiri ando uwe wengi ya kidhomo tukarikithania na mabururi maria magi na haa gwesi ya nihori u Kenya na mabururi maafrika mashoka la dhudha hanini Amerika ya hori kana agereve ya hori kana ona Scandinavian countries mwana agedhoma kuma baby school agedhoma udoreo hina gilio muno ni history ya bururi uchio kuma hali ya kiabiriria na mawega maguo maudu mwana meba tadhili wa avuru yusyo hata ya abiriria kutha mwama akono na kudu kubi kuri ya kumi ii abe amenye avuru yu wake wega pio na mwena kwa nisito ya avuru yusyo mwama kama mibome baby school primary high school na ade university dogeni itadiki juu utaro yoteke tete utaro ina history ya buru utaro meti uhoro shio kona yenuwe buru liwani todo adomani ito uhoro shio wega li mawira mwana mwana shoka kuruptali mwana ini yoshio li ni mawa kuro makimanya buru watawa buru ni uliko na kukitila ke buru li kila gato majugi yogu uli na mwari uhoro adomani nyoba siya mohoro na adeki nikoneka Afrika ta adeki ya mohoro ni Africans tarege matakoro meenda watana mururi wao noko hula tu noko hula tu na dame neke alahura noni alahura ni ulea tuwa nilio ule wati ulea neke getumi todo ugero aligu ashu Amerika kona aliko mwa asha mugera dhali kona ali wana BBC enote lagu wati uleko BBC dole propaganda wini yake ya gereza na mauga wanyo nako vila BBC na ekimata hithia muno utabia maega maa gereza ekimata hithia muno yeni ni ule nwazi ogiro uwa una Scandinavia dani dago niko na tinarutu wa Scandinavia waka kwao wakazi ya zukuru na uma kukuro yuhoro wakwe waku lule ya gogo waka kiyo udugitari kia kia vuru liiri wakuro ya wabira kugitira kutio mudu wako ira kutu nurali dikana kia kutu amenya tani niko ira watu hiri hidi eno Amerika maadhari kiruoli inu wale matu dhari kire higile to na onadwa mohoro ni umatila makiuwa Amerika ni yale gine kuonani ya bisha hili itagiri hili ona hamini nisi ya na neke na tiko tithikali ya merile ehe baisha mula kuwa ehe eno tida na mburu kigiona ni ehe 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 tida itogota hili ya mburu niko dhukia yowe kate niko dhukia na neke ikoto mwame yake ona gereza ugerola wa ya gali makuwa mwame kefu ii na sikande mburu ona jeremani todo mudu wake kuranieli na horosho kitonya mtu lini wake ati nomu akokoro yabira gukoroni ragitira bururi
Nina wa zirikari. Vururi. Vururi. Tukora ni obuwa. Tukora zirikari ya kule mekora. Ni mukora hali. Mujo nwa kitagazo ni mke. Ni mukora. Onale zirikari ni. Non vururi. Kukitwe kate niwe wabela ushabagia vururi wanyo. Heke duitaye kia nawe. Na mikio uwa shio meka kate. Mata akukitwe ya mavururi ma ya doa mohoro. Na kwa Afrika leo kona ligitu ahura tuwete kia mamudu shioge noti make kala hii nikio adhulia ya maragi kwa nohoro maga kiria onne todo ni tuwagide lili ni tuwagide kumete kiria matuwe hoke matuwe hoke rede tochi yao na nehotro uhoroa values values ishia bagiriria orohalia doge gitira furuli utakulete na values todo oete vices na ukaba uko nithia tiriri tare ube ujithi ya bururi uyu yoni nithia tiriri mwina thina todo kuri andu magiretie muteithike na andu acio matiri kuraihu meguku na tugea kuwe makinya jega ta journalist kana andu aria mangienda bururi wao ithwe ni turi kinya kugie na bara ingikorwo ithitu muno iria yetagwo ya have and the have not neo ne bara utagi hota guteithura ona ndiri mwerekera ni tagi ya gorira ni tagi ya gorira tondu mundu rokira kahura ndiri wewe na gakari kega we nekio nehe kana mukiate uguri ni nginyagia twitikire ta bururi uyu ati twirute na muthuri toyu twirute uhoro wege maine niki ni ishigo icio ciaragio ciaririo ni JFK ne diwali ni ishigo icio niki ni gikira bururi noko ya bururi ogejekira nironi research ile kiwe be ugithi marugiri atiriri we arenda gutonga ni athomete ni ekita mundu mwana mothena ni agite wirenda gutonga ukiro ndukiruta wero to ne ne umba ichi ndio ero chiko kahana atia makero atiriri research ile iga atiriri ate ni arerwo kwina uhoi wa ngomo ngiguti ungigutongia kuiga niguo cio ndirenda ku ni kuo mburi akero tiriri weri yokikirwo tondu uhoi wa ngoma niwira go rute magongona no rute mundu wa nyuku hiririe mucarika na muoro wa nyuku ari ni ukuruta eho ucio eho mukunjira nidi mundu ucio ndari na value ginya yake we mwene ti mundu hari we thini wake ni mundu wiyagite arona indo agatia indo agakumia indo tondu na guvururi utukoretwo na mutugo wa riri gitonga nigitugiritio gigatugirio hari hatagireire weta na harabi beta professor harabi meshiria majedaje kuikira ri dinekira adeithie dekira oke beshiria kwa twa githukuma ri ndirenda shiringi ngirigana rimwe beta jega ri arutaga bira kwa royal media ri agiuka na 350 ugiuka na 2000 mwana professor mutige tu harabi rigi no onane na ginyagia ndu majia kuga nuno ri andu acio mari akari tondu tuko tukoretwo na mutugo wa riri wa gutugiria aria mari na mbeca nyingi gutekumakania macionete atia mwanita nokorwo ni twendete bururi ri tungiamba gutuiria atiriri ucionete atia na mbeu njithi mangitia jengari ni gukorwo ati kuone kodo ya kwahanaka social media tarĩu tuna guoya tuba atiriri tũtithaticiri na guoya tondu social media ndiakinyitite muno no rĩu twĩna guoya tũkuga atiriri nĩkĩ gĩgatũmanĩrwo hĩndĩ ĩno ya ithurano twakuhĩrĩria nĩkĩ gĩgatũmanĩrwo no ũrĩa ũratũma rĩ nĩ mũndũ taniĩ agatũma mbica ya ũndũ wagereka kaũndũ kanini na nginya nyamũ ciretwo fake news tũihinda rĩa fake news na ndaratũma e bũrũri ũngĩ ndaratũma e bũrũri ũngĩ arĩ o gũkũ na kũngĩakana rĩ hau arĩ rĩ nĩho hekwambĩrĩria gwakana hau ndararirikana we araririkana rĩu atĩrĩrĩ niĩ professor atangĩoya gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ ngũgũtha mũndũ ngundi ũkamwĩra atĩrĩrĩ wagũtha mũndũ ngundi nĩkĩ na ngundi ĩrĩa ũhetwo nĩ gatiba rĩ nĩ kura akorwo enda professor rĩ ũthiĩ ũmũikĩre rũcinĩ nĩguo ngwĩraga Jeff atĩrĩrĩ Jeff kũrĩa mũna atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo e mũno rĩ na marakara maingĩ rĩ mbara ĩrĩa angĩhota kũrũa njega na ĩngĩiguo nĩ thĩ ng'ima rĩ nĩ gũthiĩ kũvote mũndũ ũrĩa arenda amũvote in no ũrĩa atarenda amuvote out no rĩu culture itũ tigwo ĩhana no nĩ tũracenjia kaba gwĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra nĩ tũkũhota kũruta na mũthuri ta ũyũ na nĩ kũracenjia tondũ nĩ ũrona Uhuru Muigai wa Kenya 2013 ndathire gwĩka kambĩini Luo Nyanza augire atĩ ndĩgũte mahi ndĩgũte mahinda no harĩ mũndũ wonaga wega wake akĩaga kũmũkinyĩra Raila Amolo Odinga rĩu mũthenya nĩ arathiĩ mwena wa Murang'a na arĩ Kiambu mũthenya ũngĩ andũ acio a bũrũri ũcio wa Kiambu na Murang'a rĩ
kindu kiria mangika kiega ri waigwa ndureigwa kugucirira ndaira tiga guthimu cemanio no ti uthio mugiririe kana uthio muoni ati masticha tishia nasari ndida gucina you have done nothing ndueka in fact ni kuemena we emena makiria na wonania urimu uria we na kunyararithia ni kwa gugima asante sana ne kunda gukiria na ruwa de kirira nikigire sama giki no numa na nituko tukirora maoni manyu tuna Paul Duati akauga he was my senator jiji arali mundu mwenyihia muno na mutongoria ura akauga ati mutongoria urathikagiriria andu uria marenda akauga county ya Laikipia na bururi ni uriirwo ni mutongoria wa bata muno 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 Frank akauga hi Mike gasokeria kimuri ngatho ni undu wa kuoya muka kanya kuririkana jabeno egwetwo jiji Kariuki akauga ngai ekaga kwenda gwake na muthuri uyu arohuruka uhoro na ateti meyurie muthenya wa kinyari makaririkanwo naki santi sana Eric muri uki akauga huruka uhoro jiji all the good things that he did we should all emulate and practice them day by day Peter Kimani akauga muriega Mike Benjamin na professor Gaviria mugani witu muno ati tukiririkana uturo wa jiji Kariuki urari mutu arari mutongoria mwede muno ni andu Laikipia ona bururi wothe na ni arari muteti mwenyihia kuri andu othe kauga ati tukumwira akome thayu ni turamwendete no ngai aramwenda makiria kauga mora wa muhea he was a great man he served his people who wholeheartedly in Laikipia and also the country in different capacities may he rest in peace monikirosho kauga umuhe muadha ni kehuroko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe umwaragire akauga ati arohuruka uhoro ni gutuike guo Grace kama u representing Kiambu County ilika Mike ni majiji Kariuki arohuruka uhoro na Kenya wenzangu hevata kumerera makinya ma kuhoya kirira kwi andu ta jiji Kariuki nima nituoro ni mundu wa bata kauga kimuri kirotura santi sana twenda mwala wami shogu mwakauga mwala augete gaina augete no ginya kohane na kederito kauga Fred Willy kauga Gigi was a great man Laikipia West I'm from Laikipia and I just feel he didn't groom mentor future leaders from Laikipia especially young people Mainanganga akauga Gigi was a great man rich in wisdom and fought and helped his people it's sad to see the old men who served successive governments like Kanyotu and Nabi Watt go to their graves with so many secrets in our country history I wish our seasoned politicians can put their wisdom in papers for our generations to feed on their wisdom and iwoturauga aduani meko domuno tukadhiye mwona wa SMS's tukakora mudo wetu derito from Mwenje akauga for sure Gigi Kariuki was a patriotic leader to ask people of Laikipia he fought for insecurity issues in the country we will miss you our great grateful leader especially at this moment we are facing bandit attacks at our area like yesterday 6 policemen were shot dead at Mwenje by bandits from Pokot may you rest in peace our hero ni mudo wetu jubilant derito jega kuria Laikipia kura Laikipia ni togo iki ya kweli ni mudo roli ya kioria haha akaga tuikalite on your marks tukure thirikari netuwe siri akauga Jane Kuma Mirago Sosion Ward Laikipia North akauga help na gwesiria Laikipia kwina odumunene muno okwenda ogitiri thirikari ya bururi witu wa Kenya ri ingihe muthuri toyo tungatite bururi gitio na njira ya gutigirira ogitiri ni wagacira kuria Laikipia nikurikana muthamaki wa bururi riria mwana wa Baringo na mwana ucio wa Laikipia kurarehire thina muno aroiga aranirira na muthamaki ari kuonera ciugo icio nikiro kuona urito aroiga atiriri riu ni hakinya handu hangi no nginyagia tukuewe urahithukira andu andu ya bururi tutekwenda kumenya umite ku kana wi wa ruriri ruriku kana ugukite ku ya ng'ombe wi thu ya bururi ciugo icio ri ingirutithio wira ri ni iguteithia
nigetha aikari aya mari guku ri magie na value magie na kwihoka thirikari tondu ugitiri ni kindu gya bata muno na professor neoki neoki jira na ndariria ya gati thirikari kindu kirie kiagoro muno na kia bata muno ingigeana kuri mwingi wa bururi ucio ni ugitiri na nikiona budget itu the hoge ruhoge rwa ugitiri rugayagirwo budget nene na tukorio na gitiyo turagio na gitiyo tutikaye gucukuthuthuria muno tondu ri wathi guthuthuria muno kimenye kibaru na mishiga ne buruburu shiga na riuni ngi handu ho tuike muthaithio watuika watuika tuika bina na nikyo he mudu ahora uga ati mike ithe adu a like keep ya twina the na VOGG ni athie na nkaiseri ni athie like keep ya dirona tugikia kura tondu adu aya ni matwihitire morage borithi muraiya ati tuli amura ya ali hadu hairo akaruga tu tirakoma ni haho nilikali ereko hida lele Benjamin Wangare kauga ati munafanana na ngoge wa viongo na kuria are they related ni togo ikiria hanini na noto rage tanyati ni togo koroto gidiye jira emwe kwebwe kuria St. Andrews musio wa Nairobi ni kuria kwe na gidomo niodo wakuri nikana motongorio wetu Gigi Kariuki toikirie togo soka kaida tarikunane.